we'll have the preliminary information. The results will be complete in 6 months. Minister wa ihinda wa kigina Farothi Ukuria Tani ni ugete mehaririria mothe magutafanio tarani wa ndugu ku bururi-ini ni marekereire. Thirikari kuheana eka 100 mutito-ini wa Mount Kenya ari handu ha kuhoerwo na kurutirwo magongona ni ruriri rwa Gikuyu ona gutuika atiagireirwo gwakwo nyumba na imwe. Atongoria guteaniria mendekithia maria maheanitwo mutaratara-ini wa punguza mizigo guku angi makionania kwaga kuiganira na uria kamiti ya BBI ikoretwo igitwarithia mihango yao. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Waithira wa Ndwatu. Nanyitanira na mwandiki wito Njega wa Wamboi gikurehera rugano rwa Waithira mwiritu ri na kiheo kia mwanya gia gutaukwo guthoma na kwaria rũthiomi rwa Gikuyu.